Tariki ni 29 gwa mweri wa 11 mwaka wa 2022 muthenya uria igeranio cia gimabũrũri cigerire nduko ya keri umuthi guku President Ruto gicera imwe cia thukuru iria igeranio ciragithii na mbere na gũtabanirio na atongoria kuma mwaho wa Kenya Kwanza gukorwo makirutira President kana gukorwo makirutira Raila Amolo Odinga magithii na mbere na kumurutira mikana ngurani oho na kumukirira iguru rigie mirugamo yake macio no mamwe maria tukuharireirie ni mihoko wakwa ni watindia thayo guothe na kuria watindoke mathane gwa kiumia jitikirie na gitio kinene ngumenyithie maria marikuo thiini iria irikuo ya mohoro guku ni kwa Muthingi TV na tukiugaga ni kihumo gia gutherema riakwa ni Kariuki wa Duati. Na tukianjĩrĩria mohoro maitu ni ate mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Samoei Ruto umuthi ni atongoririe mihango ya guthurima igeranio na kuria acerire thukuru-ini wa muthingi wa Joseph Kang'ethe na uria uri mwena wa Gĩbĩra guku ni kaunti-ini ya Nairobi. Ruto ni eranĩire wirutĩri wa thirikari yake hari gutigĩrĩra ati mihango yothe na ya gwĩka kigeranio ni yakinyanĩrio igana kuigana guku akiuga ati ni enyitĩtie muthiori na thirikari yake gutigirira ati kigeranio giki ni giatabanio na njira ithiranite. Mundu gwitwo ti Mwangi wa Murugi niwe uratuhingurira mutamburuko witu wa mohoro ithaa-ini riri. Ari muthi wa keri wa kigeranio gia gĩbũrũri gia kirathi gia kanana na kia grade ya 6 mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ni atongoretie mihango ya uthurimi wa mihango eno kuria acerete cukuru-ini wa muthingi wa Joseph Kang'ethe gicigo-ini gia Kibra guku Nairobi. Hindi ya mihango eno mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ni atĩtĩrithĩtie ati thirikari ni harĩirie kuigana gutigĩrĩra ati gutire murutwo ũgũthagathagio ni ũndũ o wothe hindi ya igerio ici. Wizara ambayo inahusikana na mambo haya ya elimu tumekubaliana na wao ya kwamba kila mwanafunzi bila ya kusumbuliwa, bila ya mambo ya vurugu katika sehemu zote za Kenya, kila mwanafunzi apatiwe nafasi ya kufanya mtihani katika mazingira